Buraire ithiete na mbere na guthanda na matura-ini maingi bururi-ini itigite hathara itangitaririka kumana na wagi wa meharĩria ma kũng'ethanĩra na mbura ya mũiyũro. Gĩcagi-inĩ kĩa Mathare mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi waya gwĩciria rũrũ nĩ rũĩ-ĩndĩ nĩ maĩ ma mũiyũro maracaria njĩra na kũrĩa maramĩoneire nĩ kũrĩa makiri ma andũ makĩte mĩciĩ na rĩu no hathara maratara thutha wa rũĩ rwa Mathare kuna na maĩ kũmakora nyũmba-inĩ cia ũtukũ gatagatĩ. Mĩĩrĩ ya andũ 10 nĩ yonekete rĩrĩ andũ 5 maracaranio nao na angĩ matuĩ kũrĩa bamĩrĩ ciao irethareire. Tauwe na mũtumia ngawagwo ũguo thaa 11 tũmwĩroreire ũguo nyũmba ya mamoka agwa nayo. Na hapa hivi kuna nyumba zetu zimeenda mingi sana, hata mamangu nashindwa kwa wapi saa hizi. Yeye anaishi hapa mbele. Matresi yangu imeenda, nyumba yangu imeenda, hata sina mali pa kuenda. Saa hii naomba tu serikali iingilie kati itusaidie. Familia yangu hata sijui iko wapi, ndio natafuta. Aikari maratara hathara kuona aingĩ gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia na ciothe irathĩrĩririo nĩ maĩ. Mũndũrũme ũyũ akĩremwo nĩ kũrigĩrĩria maithori thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia wake gũkorwo harĩa nyũmba yao ĩrarĩ. Moke mahote kuokoa andũ tondũ andũ meingĩ merũĩ kũthigatia kũhua kĩrĩa andũ aingĩ nĩ merũĩ makomete rũĩ. Rũĩ rũu rũkuĩte andũ aingĩ biũ. Wawaya thirikari yoke mateithĩrĩrie. Maji imeenda na kila kitu, hata tunashangaa itakuwaje. Matũra marĩa mũiyũro wagagĩti aikari kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ hamwe na Mũkuru, Mathare, Huruma, Ruaraka, Babadogo, Njiru, Bosnia, Utawala, Choka na Mage. Aikari rĩu marenda thirikari ĩhiũke kũmakinyĩria ũteithio ũrĩa ũrabatarania. Governor Johnson Sakaja akiuga mĩhango ya kũnyagia ũteithio kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ yambĩkĩtwo. Mimi ni mse utengenezea watu hapa maji kuoga nini, yeah. Choo watu wanakata weight wanasikia fiti, lakini saa hii hakuna venye msana anaweza kata weight. Ukiangalia hiyo area yote hakuna hata toilet, hakuna keja. We are putting together food supplies, mattresses, blankets, dignity kits, hygiene kits and sanitary kits for the women, emergency drugs, water purification tablets, and also education support. Matũra marĩa marigicĩirie kaunti ya Nairobi matitigĩtwo na thutha kuona mũiyũro wagagĩti aikari a Kahũa, Kijabi, Limuru, Kino, Ruiru, Juja, Kenyatta Road, Githurai, Joska, Gitengera, Syokimau hamwe na matũra mangĩ. Rũhonge rwa Red Cross rũhonoketie andũ 96 kuma Athi River na angĩ 18 kuma Mathare arĩa mauma hatĩka-inĩ ya gũkuo nĩ maĩ. Gĩcagi-inĩ kĩa Gomongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu magana ma aikari marokire gũthara indo ciao na kuoha thabarĩ ya kũrĩa matoĩ-inĩ kũu thutha wa maĩ kũihũra mĩciĩ-inĩ yao. Aikari maratara hathara ya mahiũ mao, indo cia mahũthĩro ma o mũthenya, hamwe na hao ya nyũmba ciao kũmomorwo nĩ maĩ maingĩ, marĩa marathiĩ na mbere na kwaraha na gũtherera mĩciĩ-inĩ yao. Gũkĩrĩ ũguo kĩũria kĩnene kĩa aikari aya nĩ kũrĩa thirikari ĩrĩ na nĩkĩ ĩtararĩ na mĩbango mĩrũmu ya kũgitĩra na kũhonokia Akenya, ona thengia wa rũhonge rũu rathi wa rĩera kũruta mĩkana ya mbura ĩno o gatene. Rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na gũthandana kũndũ gũtiganĩte, Akenya nao mathiĩte na mbere na gũthĩnĩka magĩeterera thirikari kũmakinyĩria ũteithio kuona nĩ mahamũrithĩtio mĩciĩ yao nĩ mũiyũro. Ngĩribotera Inooro TV kuuma Mathare gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.